Nĩ mĩhang'o ya ũthondeki wa raini ya mwanya ĩrĩa ĩratigithũkanio na iria ingĩ na njĩra ya kũhakwo rangi mũtune irongoreirio kũhũrana na mũtheanĩrĩro wa ngari kũingĩrana kuma mũciĩ wa Nairobi, ũndũ ũrĩa wagacĩrithio kũhonokeria athii mahinda na njĩra nene. Akĩaria na kamĩtĩ ya ũkui thĩinĩ wa mbunge mũthenya wa ira, Minister wa ũkui bũrũri-inĩ James Macharia nĩ aratarĩirie ngari iria irĩhũthagĩra barabara ĩyo na kĩrĩa morotereirie. The plan is to involve the operators in transforming themselves from the 14-seater, which is what they have through the circles, to get hold of these big buses. Ikinya rĩrĩ rĩkĩiyũkio na njĩra nene nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Association of Matatu Operators Jamal Ibrahim, ritana rĩake arĩ mũingĩ kũhĩmbĩria ikinya rĩrĩ na kũhe thirikari kahinda ga gũkorwo ĩkĩrutithia wĩra. Wale watu wote wenye wanajaribu kudiscourage Waziri Macharia, what I can tell them, just give him time so that at least aone what we can achieve in Vision 2030. Ona kuri ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa Road Safety Association John Kiarie nĩ orĩtie Minister Macharia kunanĩra njongwa na nyiti itemi yothe ya ũkui nĩguo gwetha mwerekera ũrĩa wagĩrĩire, akiuga ikinya rĩu rĩgũkorwo rĩkĩguna o andũ amwe na ningĩ waya gũtwarĩrĩria mĩtũrĩre ya Kenya ingĩ ũgwati-inĩ kumana na ũrĩa raini icio icoretwo. Njĩra ĩyo moete ti njega na ndĩruta wĩra. Jamu ĩrĩa ĩkoragwo Thika Road gũtirĩ hĩndĩ tũkahota kũmĩteithia. Koguo nĩkĩo tũramũhoya aikare thĩ na stakeholder, idea yake ti njũru, no tũmenye ũrĩa implementation ĩno ĩgwĩkwo. Akenya nao makĩiyũkia ikinya rĩu na njĩra itiganĩte, amwe makĩnyita mbaru na angĩ kũwĩkĩrĩra nganja. Haiwezi kupunguza. Juu kama ni personal, sikiambiwa sipitie hiyo line ni mingi sana. Kama ni matatu, sikiambiwa sipitie hiyo line kamoja, itakuwa very difficult. Makĩciria gũthiĩ kũhinga barabara ĩyo rĩ, mangĩũria andũ ta ithuĩ expert tũire barabara, nĩ tũkũmera barabara ĩyo mahingĩte ina mahĩtia, tondũ mwena ũcio mahingĩire gũtirĩ hĩndĩ bathi ĩkarũgama kuma Thika nginya Nairobi. Tunafurahi itakuja kutusaidia jamu iondoke kidogo, sababu tunakaa kwa barabara sana. Thirikari ĩratanya kũrehe ngari itanyihĩire 900 ciĩna ũhoti wa gũkuua athii kuma 100 ro bathi nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara ũcio na njĩra njithĩranu, ngari cia andũ kĩũmbe ikĩonekana gũikio nja mũtaratara-inĩ ũcio.